Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nigetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nigetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tungatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tungatera Ngai no thingu no theru muthenya munene muthenya twetereire muthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyuke igongona-inĩ kwamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru yaririe na Musa nake mwera nyambũrĩra Harũni menario wake umatherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru yaririe na Harũni nake mwera ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ rĩo nĩwamũrwo tũre ũndungatagĩra nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga anini rĩrĩa Harũni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo
Ekera oira kiambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru. Gwenda Ngai umenyage Nigenaga muno niwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. nĩtũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩtũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ, ti itherũ nĩũtũmenyereire, nĩũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, nĩũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Saitani. Nĩtwagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũtheru Ngai, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno, nĩtũĩ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũmenyereire, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũhotanĩire, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩtwagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igũcokerere, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩtwagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩ wagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire, twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩ wagĩrĩire, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuuga nĩ wagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka, we nĩ wagĩrĩire.
nigetha tuonwo ni andu twi haha tugukenie tukwambararie ni tondu ni wagiriire twambararia moko maitu na iguru twanirira twiga ni wagiriire na gutire ngai ungi tawe twiga ni wagiriire muriithi mwega ni wagiriire ngai anirira uge ngai uyu ni agiriire na ndare hindi egucenjia na ndare hindi ekugaruruka we ngai ni wagiriire we ni wagiriire ngai Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wire Ngai ni agiriire mwiri-ini ucio waku Ngai ni agiriire mwiri-ini ucio waku Ngai ni agiriire anĩrĩra Ngai umucokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ umwĩre ni agiriire mwĩrĩ-inĩ waku Ngai ni agiriire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku ni agiriire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku ni agiriire igũrũ rĩa mwana waku Ngai ũyũ ni agiriire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ Ngai twoiga nĩ wagiriire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ wagiriire Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia we ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ wagiriire Ngai wa igũrũ twanĩrĩra twoiga nĩ wagiriire we mũrĩithi mwega Jehovah Jireh nĩ wagiriire maũndũ-inĩ mothe. Thank you, Lord. Kode tegaire mwathani
Nĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mabuku ndirie yarĩ ndũrũ ta nyoka nĩguo aingĩ magũage narĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wagai makĩgaywo monene waugu thĩ ndegaĩire Mwathani nĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩahonoketie na akamenyerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngetwo Archbishop John Githiri na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnguĩra mũtharaba-inĩ. Ngakenio nĩ Jesũ Kristo tondũ akuire nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mako. Ũguo ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thakame yake ĩyo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa mũthenya witũ wa kerĩ, na tũkũingĩra na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12. Nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũgũthoma na ũrĩa tũgũthiĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ mbara ciothe nĩwe ũrũaga. Nĩ thengio nĩ tondũ ũhotani nĩwe wĩ naguo. Werire Jehoshafatu mbara ti yake, mbara nĩ yaku. Wekĩrĩ kũmũhumba nĩ ũhotani nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ moko-inĩ maku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũrĩ ũtungata-inĩ na tũrĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa premature death iria ciĩkĩkĩte na iria ironeka, na ikuũ ititithĩirie mũrĩithi mwega. Mĩtino nĩ mĩingĩ, mathĩna nĩ maingĩ, maruo nĩ maingĩ, no Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũhũmĩte nĩ kũigua, nĩ tũhũmĩte nĩ kuona, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahoya tũtongorie ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Jehova, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ti itherũ we wĩ Ngai. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ twĩ moko-inĩ maku, na ti ũrĩa twagĩrĩire atĩ nĩkĩo twĩhokeire kĩgongona. Ti ũrĩa tũrĩ atheru na ti ũrĩa tũrĩ athingu, tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ndakũhoya mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mũnene mũno nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatindo wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtungatĩre o harĩa mũndũ arĩ, na o mũndũ aiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai,
na thayo na gikeno kia Ngai witũ kiroge igũrũ ritũ. Niĩ nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, na nĩ ndatinda wega ndeithĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Wĩra ũyũ hetwo nĩ Mwathani, na tondũ ndagĩrĩte kanitha na ndanjiĩrĩte, no ngũthiĩ na mbere na kũũruta. We waku ndiũĩ ũhetwo nũ. Wĩra wa kũheo nĩ mũndũ nĩ ũrĩ kĩgio, no wĩra wa kũheo nĩ Ngai nĩ aũrũagĩrĩra na akahotana. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 na tũgũthoma o raini nyinyi mũno nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ĩno nĩyo thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. O mũthenya twĩkoragwo na ũndũ ũrĩa tũrathoma tũrĩ mahoya-inĩ ma kũregana na premature death, na maũndũ mangĩ ngwĩraga no ũtarĩirio nĩ mũndũ nĩgetha ũnyite, na kũregana na mĩtino ya barabara, kũregana na ikuũ ciothe cia rĩera-inĩ. Ariũ na arĩa ithe witũ nĩ mũgũkĩra. Kũregana na mĩtino ya maĩ-inĩ, kũregana na ikuũ cia mwaki, na kũregana na ũru wothe ũrĩa ũthugundĩirwo kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ikuũ nĩ nyingĩ na no igũthiĩ na mbere na kuongerereka. Arĩa moĩkaine na arĩa matoĩkaine, no mwene wĩra ena ruo na kiugo gĩake, mwene ũhoti ena ruo na arĩa athingu na arĩa atheru, na ndeninanĩria mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ ũrĩa mwaganu, tondũ nĩ Ngai wĩ kĩhoto na wĩ njĩra ciake. Bwana asifiwe sana. Nĩngenire nĩ tondũ wa kwaria na ndungata ĩmwe ya Ngai rũcinĩ, na njĩra we aragĩire na revelation, ona niĩ ngĩire nayo. Ngwĩragwo ũndũ ndĩ naguo na ũndũ itoima naguo ndiuma naguo. Mũrigo wa premature death andarĩria wega mũno, na ndona nĩ ahũthĩka nĩ Ngai na njĩra nene, na Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ njũĩ ũrĩa mĩtambo-inĩ, na nĩ wega kwaga kũhithũria hitho ciothe. Anjĩra nĩ tũbatiĩ nginya ona nĩ kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa premature death ya kĩroho. Ũndũ ũcio ndikũwĩcirĩtie na ndikũwonete, ona nduma hakuhĩ naniĩ. Nĩ kwario waririo nĩ mũndũ Ngai endete na mũndũ Ngai athurĩte. Nũndũ ũcio ndatigwo ndeciria, ndona haya ona tũgĩkuaga na tũkĩhoyaga nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa kĩmwe, physical death, nĩ kũrĩ na spiritual death. Ngakena nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa we ũhetwo nĩ Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa we ũhetwo nĩ Ngai. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩhũthia. Na nĩkĩo rĩngĩ maũndũ maingĩ ma marĩa twaria na andũ na hau nĩ ngũrehagĩra haha tũgacĩa, ngakwĩra ũrĩa andũ mareciria na ũrĩa andũ maroiga, tondũ ndamwĩrire mũrĩ athure, mũrĩ amũre na mũriete. Ũhoro ũcio nĩ ũhatĩrĩirie ngoro yakwa mũno na njĩra nditũ mũno, na ndona ti itherũ Saitani nake ehĩtĩte na akerirĩria mũno kũraga andũ kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na ũũgĩ na ũmenyo ũcio harĩa umĩte kũgerera roho-inĩ wa Ngai, ngaũhitha na ngaũnengera na moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti.
ndongererwo meciria mangĩ na ndongererwo mũrigo ũngĩ warituha mũno ngwĩciragia nĩ ũndũ mũhũthũ no nĩ mũrigo ũngĩ nyongereirwo waritaritũha ariũ na ithe witũ atĩ ona tũgĩthikaga ciana citũ na tũkĩhoyaga ciana citũ itigakue ririkana nĩ kũrĩ andũ angĩ makuĩte kĩroho na marĩ o kanitha-inĩ na marĩ o bũrũri-inĩ ona marĩ o matũũra-inĩ na ndona mũndũ wa gũkua kĩroho nĩ mũndũ ũrarĩ muoyo kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndona mũndũ wothe ũkuĩte kĩroho nĩ mũndũ ũrarĩ muoyo kĩroho. Rekei twĩmenyerere tũtikahane ta Agalatia arĩa Paulo oigire nĩ aritu. Aya mambĩrĩirie na roho na rĩu marorete kũrigia na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia na Ngai andeithia atĩ karũru gaka ti kanene tondũ twaria na ndungata ĩyo ya Ngai nĩ ndĩtiranĩrie na gĩtĩ ũguo ndakoma ndareherwo maandĩko maya tũrathoma makũmanĩrĩria na magwĩkĩra na hinya thĩinĩ wa Luka 12:32 atĩ inyuĩ akarũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra. Tarekei ndĩmwĩre mũrĩ a ũthamaki wa Ngai. Ndirĩ na nganja na ũhonokio wanyu. Ndirĩ na nganja na wĩtĩkio wanyu. Ono watigwo ũrũgamĩte wĩ wiki tiga gwĩtigĩra. Karũru kanini nĩko karatoria mbara. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Na ndakwĩra kiugo gĩkĩ ndiuma nakĩo. Gĩũkire thutha wa kwaranĩria na ũmwe witũ. Na mũthĩ ndiarĩtie na andũ aingĩ na ndinaria na mũndũ ũngĩ tiga arĩa nyuma nao njatha-inĩ. Ũmũthĩ ona thimũ nĩngũregaga kuoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo ndina thimũ yaku nĩkũrega ndegire kuoya. Tukaigue wĩna thĩna nĩngũkuoera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Inyuĩ a karũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra. Inyuĩ a karũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra. Mũgambo mũnene wahana tangwa na marurumĩ ariũ na ithe witũ. Atĩ gakundi gaka nĩ kanini. No thiĩ na kiugo kĩa ũmĩrĩru na kĩa ũmĩrĩrio mere tigai gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra. Tigai kũrwo nĩ hinya ariũ na ithe witũ. Tigai kwaga thayũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tigai kwaga thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Guoya ũkaga nĩkĩ? Guoya ũkaga nĩ tondũ ndũramenya ũrĩa kũrĩikara thutha-inĩ. Na guoya ũkaga nĩ tondũ ndũrataũkwo na ndũremenya. Bwana asifiwe sana. Na guoya ũkaga nĩ tondũ andũ aingĩ matikoragwo na ma na ũrĩa metĩkĩtie. Andũ aingĩ matikoragwo na ma na ũrĩa metĩkĩtie. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga inyuĩ a karũru gaka kanini tigai gwĩtigĩra. Nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩeyendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Nĩ gũkorwo ithe witũ niwe wendete gũtũhe ũthamaki wake. Ithe witũ niwe wendete gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ.
Bwana asifiwe sana. Eheria guoya thĩinĩ waku. Tondu guoya nĩ ũgũkũherithia. Andũ aingĩ maiguaga guoya kũiguĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ, gwĩtigĩra mũndũ. Tĩri mũndũ ũcio kũnjĩra atĩa? Mũndũ ũcio kuuga atĩa? Tondu guoya ũrĩa andũ menaguo ti guoya wa Ngai, ti guoya wa gwĩtigĩra Ngai, nĩ guoya wa gwĩtigĩra kĩrĩndĩ, na nĩ guoya wa gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Guoya ũrĩa andũ menaguo ona ti wa gwĩtigĩra nyamũ cia gĩthaka. Guoya ũrĩa andũ menaguo ti wa gwĩtigĩra njogu kana mĩrũthi, kana huria na indo iria ingĩ, hippopotamus na iria ingĩ. Guoya ũrĩa andũ menaguo nĩ guoya wa mũndũ. Na guoya ũcio nĩguo ũrerwo ũtige gwĩtigĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tua matua maku. Tua matua maku no menye ndũbatiĩ gwĩtigĩra. Guoya nĩ iherithia. Menyerera mũno. Ndũkae gũtahwo nĩ guoya na kũgũithio nĩ guoya. Andũ aingĩ moimaga kĩrĩndĩ thutha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra, na nĩ tondũ wa kũguoyohio. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na wonje mũingĩ andũ menaguo, na wonje nĩ ũhithagwo. Tondu ndwendaga andũ mamenye wonje waku. No tiga gwĩtigĩra, tondu wĩ thĩinĩ wa karũru gaka kanini. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie arĩ na Ithe witũ. Hinya wa gũtoorania nĩ ũkuhĩrĩirie. Menyerera ndũgatigwo na thutha nĩ tondũ wa guoya. Menyerera ndũgatigwo na thutha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũndũ. Mũndũ wĩna magũrũ merĩ tawe, na moko merĩ tawe, na maitho merĩ tawe. Rĩũmba rĩo rĩo hinya. Tiga gwĩtigĩra. Inyuĩ a karũru gaka kanini, tigagai gwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Tareke ngwĩre, andũ arĩa metigagĩra nĩ arĩa methaga bĩba kũrĩ andũ. Ndũkanethe bĩba kũrĩ mũndũ wa thĩ. Ngai angĩkũhe gwĩtĩkĩrĩka, bĩba nĩ gũgwetha ĩgũgwetha. Ndũgathiĩ gũcaria bĩba kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Andũ aingĩ matambaga na bĩba ciene na matimenyaga. Na no ta ũrĩa wonaga Ngai ũrĩa twendete Ngai wa ciama, no tũtimathagĩria Ngai, no nĩ twendete ciama. Mwene ciama tũtimwendete, no ciama ciake nĩ tũciendete. Ũguo no taguo thĩ ĩtariĩ, na nĩguo thĩ ĩhana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ nĩ matambaga na bĩba ciene. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtatambĩte na bĩba, ona teno ya Theophilus ĩtambĩtwo nayo mũno. Bwana asifiwe sana. Na andũ magetĩra thĩinĩ wa bĩba-inĩ yene, na makaria ũrĩa mekwenda, na mageka ũrĩa mekwenda, no me thĩinĩ wa bĩba yene ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ngai. Nĩ njugaga Musa ndarĩ mwega tondũ nĩ atondoiraga. Nĩma Musa ndarĩ mwega tondũ nĩ atondoiraga. Haleluya. No nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie na ũnyite. Musa ndarĩ mwega. Nĩkĩ? Tondũ nĩ atondoiraga. Haleluya. No rĩrĩa kwaria na Ngai ndatondoiraga. Rĩrĩa gũthaithanĩrĩra Isiraeli ndatondoiraga.
Musa atondoiraga agithie gwa thamaki athe no ekigongona-inĩ ndatondoiraga. Bwana asifiwe sana. Musa ndatondoiraga ekirima-inĩ gĩa Sinai, ndatondoiraga rĩrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai nginya kũrĩ Firaũni, ethiri-inĩ maru-inĩ ndatondoiraga, ona akĩarĩria maĩ kũgĩa njĩra nyũmũ ndatondoiraga. Bwana asifiwe sana. Ona akĩgũtha maĩ, ona agĩikia maĩ rũthanju magĩa cama ndatondoiraga, ũtungata-inĩ ndatondoiraga. Gĩa na meciria macio, tondũ sifa yake yarekagĩrĩrio rĩrĩa arĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Ũngĩtĩkia andũ matirĩ na sifa ũngĩmehereria kaba. Ũngĩmehereria kaba. No makwĩre nĩ moĩ kũgucia ta mũrengeti. Ũngĩmaka mũno. Ndũgethe sifa kũrĩ andũ, etha sifa kũrĩ Ngai. Etha sifa kũrĩ Ngai. Niĩ ndirĩ sifa njethaga kũrĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ guoya sifa-inĩ ĩrĩa Ngai ahete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndigwĩtigĩra sifa-inĩ ĩrĩa Ngai ahete, tondũ ndĩ hau gatagatĩ-inĩ ga karũru gaka karetwo karũru kanini. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra sifa-inĩ ĩrĩa Ngai akũhete. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone, no wone mũndũ ũrarĩkia, ũrore mũndũ wona hiya mũndũ ũcio ina rwĩmbo rwathira nginya ngoro-inĩ thĩiniĩ. Mũndũ ũcio kĩhunjio gĩake nĩ kĩahunjio, nĩ kĩarĩka wega nginya ngoro-inĩ thĩiniĩ, tondũ nĩwe mwene sifa. No mũndũ wa gũka kwĩhithania na sifa aragia matũhũhũ, no kaigua mũndũ ũcio ndũramwenda, he kĩndũ gĩtarĩ ho. Nĩ ũkamenya sifa ĩyo nĩ ya kũgaithĩrio. Na sifa ya kũgaithĩrio ũkaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ũkagĩa na pride, nĩ kũgiaga, no ĩgũikia irima. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no ĩgũikia irima. Na nĩ tũgũthoma maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ a karũru gaka kanini, tondũ mũtirĩ aingĩ, tigai gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mũciaranĩrwo na andũ matarĩ na sifa. Tarĩu Daudi-rĩ, ihĩĩ cia Jesii ciarĩ cigana, no itiarĩ na sifa ta ĩrĩa yarĩ na Daudi. Suleimani-rĩ, maciarĩtwo marĩ igana kwao, na marĩ ingĩ a manyina tofauti, nake Daudi agatuonia ũhoro. Mwathani arogocwo. No sifa ya ũgĩ no menye yarekereirio ũguo. Nyina wa Suleimani etagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Menya we nĩwe mũrathime na nĩwe mwĩte nĩ Ngai. Thĩinĩ ona wa rũru-inĩ rũrũ no kũrĩ andũ makorwo mehithanĩtie matũme tũthiĩ mũigue ũrĩa gũkwĩrwo na ũrĩa gũkuugwo. Ũguo nĩguo tũroiga na tũtiretigĩra. Tarora kana sifa ĩyo wĩnayo nĩ yaku, ti yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũkoraga ona inyuothe mũrĩ arimũ kwanyu, no ũrĩa wĩna kĩhumo kĩa sifa ya warimũ, ũtonga wake ndũthiraga. Mũkoranagia kang'ania atarĩhagwo.
ng'aniari katari hago nari korwo mwata uko nari korwo roho wa Ngai arokorwo ari iguru ryenyu nduonaga ni kuri mundu murutaga wira nake mucara-ini umwe akagura baithikiri akagura nduthi nowe nduri kindu ri ona kuria nduriaga wega ona kwihumba ndukihumba wega tondu nduri na fifa wira-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Dinyo na muronyo ko cio murutaga wira nake no akuheire turato twa gwikira tondu we niwe wina fifa we nduri na fifa. Ndugethe fifa kuri andu etha fifa kuri Ngai ni rekagiririo kuma gitiini gio thingu no theru. Ngai witu arojigwirira tha na kuigwirira tha tiga gwitigira muru na moro ithe witu arahuka uhunjie Ngai na wire Ngai akuhe gwitikirika tondu gwitikirika kumaga kuri Ngai. Gwitikirika kumanaga na kuri Ngai ona indo ici gugwitikira Biblia no kunyita moko ni kuma kuri Ngai. Karamu gaka ni kuri mundu mungeheanirio nake gaka nakoje ne karia kala ithi gaka gane karia koimaga ciringi 10 naka ndona kandikitwo Obama. Haleluya. Ungikaheo na njira ĩrĩa yagĩrĩire karamu gaka no gaikare mwaka ukiandikaga nako hana kuri ungineyo hwaini gatheruke hwaini ngatiga kwandika tondu ndari na fifa karamu-ini gaka. Ningĩ gĩtũmaga wone mundu tari na fifa ni oragirwo ni andu ni hagirirwo ni andu no kaigwa mundu akio ni ndenda kuona ng'ania ni ndenda kuona ni ndenda kuona. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Ungikorwo wi thiini wa karuru gaka kanini menyerera muno tondu gaka karuru karithagio ni Ngai gaturagio ni Ngai kamenyagirirwo ni Ngai gatwaranagwo nako ni Ngai gaikaragio ni Ngai gaturagio ni Ngai. Gaka karuru gatwaranaga na Ngai gathikagiriria Ngai gekaga uria Ngai arenda. Gaka karuru no ngigerie gukahe matuhu gatingeigua tondu matu mako matithikagiriria kirindi. Matu ma karuru kanini mathikagiriria Ngai uria we. Bwana asifiwe sana. Maitho ma karuru gaka kanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hari mundu murathekirie muno akinjira na nie tutigane na uhoro ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni arenda. Karuru gaka kanini karianagira na Jesu metha-ini imwe. Tarora karuru garutwo na roho wohinga ugathengio metha-ini iyo no gathengio. Uthengagio biu nikio kuna Judas athengirio metha-ini iyo tondu wa roho wohinga na roho wa tamaa ya mbeca. Ni kuri andu twina matongoretio ni tamaa ya mbia. Tine kiugo kia Ngai matongoragio ni mbeca makiraga uguo magagucorera makamenya na haha nguma na kiundu kingirehe mbeca kana kiundu kingingiragia mbeca. Ngithii kurora account yakwa ngakora mbeca no iraikira tondu andu matire muoroto-ini umwe. Andu akaruru gaka kanini mwimenyererei mutikae kuhakwo giko ni ndamathia. Maitho manyu ni mone mawiko ma Ngai, matu manyu ni maigue mugambo wa Ngai, nimi cianyu ni ciike na ciarie o uria Ngai witu endete no ti uria kirithi kiendete.
Bwana asifiwe sana. Na andũ akarũru kanini matiĩaragĩrĩria na matiĩtetagĩra, marutaga wĩra ũrĩa matũmĩtwo makarute. Taririkana arutwo 70 makĩhũndũka makenete o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Luka. Nĩ na haha na haha Luka 11. No tũhetũkĩre, no kũ-highlight, no kũgweta atĩ Mwathani ũthikĩrĩria haha ũnjĩre kana hena wĩva yatũmwo, ti ndekererie nĩ gũcaria ĩracario. Mwathani ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Haha nĩho ahunjia moigaga nĩ ithuĩ tũracokanĩrĩirie andũ aya othe bishop, andũ aya nĩ ithuĩ moĩ. Hallelujah. Ũngĩtĩkia matikũ ũyũ ũngĩthiĩ kũhingũraga kanitha gaku na hau nja, ũngĩtĩkia ti beba yaku ĩ hau ũngiuga ai nĩ ndanogio nĩ Theophilus, ũthiĩ wambĩrĩrie kanitha hau na ũhe rĩtwa. Ngũhe idea, New Theophilus Church. Thiĩ wambĩrĩrie New Theophilus Church, Theophilus Glorious Church. Hallelujah. Bora utaje Theophilus. Ĩno nĩ trademark thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Thiĩ wambĩrĩrie New Glorious Theophilus Glorious Church, New Theophilus Church. Sida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtĩkia ndũrĩ beba hau. Nĩ kũrĩ moimire magĩthiĩ kwambĩrĩria Ngeremuru, ngĩmagĩthiĩ kwa thiĩ na rĩtwa rĩngĩ. Rĩahota gũkũhe beba, rĩahota kũharũrũkia presence ya Ngai. Rĩrĩ rĩhetwo mũndũ ũmwe tu. Ta nĩ ũkarora makanitha marĩa matũkana, ũkaigua ta New Theophilus Church, New Apostolic Church, New Full Gospel Church, New Independent Church, New PCA. Inyuĩ akarũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩ endeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Tigagai gwĩtigĩra. Nĩ ndakũhe idea. Hallelujah. Na Ngai nĩ mwega na ndakũhe marĩtwa. Thiĩ othe mũkahunjie kiugo kĩa Ngai. Nĩguo Jesu Kristo erire atũmwo. Makĩhũndũka makenete, magĩkinyĩra nĩ kwĩrwo thiĩi thĩ yothe, mũgatũme andũ othe magarũrũke. Nĩ magiĩte Mwathani. Ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, tondũ matiarĩ na beba. At that particular time, there was no FIFA at all. Gũtiarĩ na FIFA. Ũguo mathiaga na FIFA ya Mwathani. Ona rĩu noyo thiagwo nayo kũgerera through the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩmera tigai gũkena. Inyuĩ akarũru gaka kanini tigai gũkena. Atĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. No ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ rĩandĩke ũthamaki-inĩ. Ithe wanyu nĩ endeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Ũthamaki-inĩ ũcio ithe wanyu nĩ endeire. Kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke kũu. Ta roraria Skefa. Amũthĩnjĩri Ngai wetagwo Skefa. Marathiĩ kũruta ndaimono. Tondũ nĩmonaga ithe akĩruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaimono ikamũria itanjĩragia atĩrĩrĩ, we ũraruta ndaimono na rĩtwa rĩao? Jesu nĩ tũmũĩ, Petro nĩ tũmũĩ, Paulo nĩ tũmũĩ, Anderea nĩ tũmũĩ, inyuĩ mũrĩa? Filipo nĩ tũmũĩ, Mwathani arogocwo mũno tondũ nĩwe wĩhokeirwo.
uria wihokeirwo niwe ugwetagwo ni ndai muno oko ndure wamenya. Theophilus. Okay. Ni toy uria wihokeirwo manto. Kanitha muna ni toy uria wihokeirwo manto. Itajira atiriri wewe yo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa karũru gaka kanini wĩnyihie nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe, na niĩ ndĩnyihie na njigue na njathĩke nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri wokĩte akĩnjĩra nĩ aitĩrĩirio maguta handũ hana, na akĩnjĩra nĩ egũka ndĩmwamũre nĩgetha nganje maguta macio. Tareke ngũteithie ngwĩre maitĩkire nĩ maitĩkire. Ona arĩa tũrarĩ nao ira mũnyite ũguo tondũ ndĩramũkanirie. Ndamera hihi Bwana asifiwe sana. Nimaitekire ugitwo ati wahirwo ritwa rĩrĩkũ? Ndahirwo apostle. Na wahikira kanitha nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ mũnene mũno. Harĩ andũ aigana gũitĩrĩrio maguta. Ũkĩenda gũkanja igongona tarĩ wĩ mũtungatĩri nĩ kũrĩ njĩra iria igeragĩrwo, no ndũciũĩ, no ũrutirwo. Na nĩkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo wa ũthĩnjĩri o ũguo tu. Na nĩ kũrĩ matakanjĩkaga ũguo menyerere mũno. Na gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩgũrũka ukona mũndũ nĩ anyitirwo nĩ matũhũhũ. Nĩ kũrĩ twanahunjia nao ona ũmũthĩ nĩ tũtũnganaga nao makĩũngania maratathi makanjĩra we gĩthire witũ nĩ wamatorĩrie maya maguta. Kamwĩra nĩ njĩra cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nangĩ nĩ ng'ombe makĩendagia. Tareke tume uhoro-inĩ ũyũ wa karũru gaka kanini, njui kana nĩ wanyita. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa heirwo rũcinĩ na ndĩngĩcenjia kana ĩgarũrũke. Taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 35 na nĩkĩo ngũria tũgũthiĩ tũgĩthoma. Ibuku rĩrĩ nĩtũrĩthomete rĩothe, ti kuga atĩ gũthoma atĩ nĩgetha tũtuĩke tũrĩ arikĩru mũno atĩ nĩ kwaga kũrũgĩrĩra. Inyuĩ mũtirĩ ageni, nĩ tũthomaga kĩhinyio na tũgagacokera maita na 20. No tareke ũmũthĩ tũrũge tũingĩre thĩinĩ wa Luka 12 kamũra-inĩ ga 35 nĩ twathomaga 32. Ikaragai mwĩhotorete, nĩkĩ gĩkĩ tũrerwo twĩhotore, na mũrĩ na matawa manyu magĩakanaga. Tareke tũrore indo iria tũkwĩhotora. Nĩkĩ tũkwĩhotora? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona ndikiũĩ kana nĩ othe no nĩ harĩ mũtungatĩri mũrata wa Bishop Lecho watwĩraga nĩ ekĩte karate etagwo Bishop Jenga atĩ nĩ ũndũ wa self defense. Na ũndũ ũcio nĩ wathekirie Bishop Lecho mũno tondũ wa Bishop Jenga kuga nĩ ekĩte karate. Nĩ kũrĩ angĩ nao magĩkoragwo magĩkĩte taekwondo ndiĩtagwo atĩ taekwondo kana ũrĩa gĩtagwo we taekwondo ketũmĩte na Gĩkũyũ nĩgetha mũnyite ĩtagwo taekwondo. Sawa sawa, tũtwaragia Gĩkũyũ. Mathiaga na level ya mĩcibi. Nĩ harĩ white belt, red belt, black belt. Na ndoiga ũguo arĩa manakorwo gym-inĩ nĩ moĩ. Ndiũĩ mũno, ndiũhĩgĩrĩire mũno hau,
no ndenda kwaria uhoro wa mwihotoro. Ndiũĩ kana mwihotoro waku nĩ ũkinyĩte climax wĩra-inĩ wa Ngai. Beginners kũrĩ tũmĩcibi tũrĩa maheagwo, wambambatĩra kũrĩ tũmĩcibi tũrĩa ũheagwo, watuĩka mũru mũno ũgatuĩka nĩyo red belt kana nĩyo black belt, mimi sijui, no nĩ mathiaga na matĩna ma mĩcibi. Na aya mĩcibi ya kwambĩrĩria gũtirĩ ũndũ moyo na gũtirĩ mbara mangĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mwĩhotoro waku ũrĩa ũrerwo ũikarage wĩhotorete wĩre bwereko. Daudi kwĩ hĩndĩ Isiraeli rĩo kĩrĩirwo nĩ thũ akĩoya ebodi, na ebodi ũngĩrora ebodi no ĩhotoragwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ harĩ ũndũ rĩũkaga tarĩ kaũcaitani ũguo we. Daudi akĩoya ebodi, na he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai mũno, mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Naomi Karanja, na nĩnyendete rwĩmbo rũu na tũtiũwaine. Ndũgecirie ndĩramũgweta tondũ nĩtũwaine. Tĩngĩhotora mwĩhotoro wa ũhoti thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa, na ibuku rĩa Thama, weaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga. Mwĩhotoro waku wĩ rebu ũrĩkũ nĩguo kwenda kũũria? Nĩ kũrĩ andũ me mwĩhotoro-inĩ wa ũrimũ marũmagĩrĩra ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, marũmagĩrĩra ũrĩa andũ maroiga. Bwana asifiwe sana. Daudi nĩgetha ehotore ebodi, nĩ mbu yoigirwo na gũkĩgĩa mbugĩrĩrio, agĩteng'erania na thũ na kwĩhotora mũcibi ũyũ wa ũhoti. Nĩ matua mũndũ akoragwo atuĩte akoiga nĩreke ngue kufa kupona, nĩndakinya climax. Either Ngai ũndũĩrĩre, na waga kũndũĩrĩra ndakua no ngakuona. Mwĩhotoro ũyũ nĩ wehotorirwo nĩ Shadraka na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Na makĩra mũthamaki nĩ ithuĩ aya haha, no ũyũ mũhianano waku tũtikũinamĩrĩra ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia. Nĩ mwĩhotoro wa ũhoti, na mwĩhotoro wa ũhoti gũtirĩ ũrĩ watorio nĩ mbara, believe me. Mwĩhotoro wa gatagatĩ-inĩ nĩ wa kĩhunjio. Johana hunjirie ena mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo. Andũ aingĩ me rebu-inĩ ĩno ya mwĩhotoro wa kĩhunjio, no mwĩhotoro wa ũhoti ti andũ aingĩ metĩkĩrĩte kwĩhotora, ariũ na arĩa ithe witũ. Na mwĩhotoro wa ũhoti ũnengeragwo mũndũ wĩna manto, no ũtarĩ nĩ thĩna waku. Ũngĩoya manto ũtarĩ na mwĩhotoro wa ũhoti, ikaragai mwĩhotorete na mũrĩ na matawa manyu magĩakanaga. Bwana asifiwe sana. Mwĩhotoro wa ũhoti nĩ ũkagererio ngurunga-inĩ, ũkagererio marima-inĩ. Andũ metereire ũthire ngurunga-inĩ makona weka matoro ũguo na maĩ. Bwana asifiwe sana. Atigithirie katea aikio irima-inĩ rĩrĩ. Ai ucio rĩu sasa kuisa ucio nĩ afedi nĩ athira. Hallelujah. No nĩ tondũ wa mwĩhotoro wa ũhoti ũkang'eng'ana na maĩ na ndoro ĩyo, ũkoimĩria kamũtu ũkera andũ mwathani arogocwo. Njĩtagwo John Gĩthire na ndĩ mũhonoku, nĩ nyende andũ makarigwo ndũnakua, ndũnathira.
tondu geragia kuinamanio ni thu no ndungĩinamana uhetwo hinya na wĩna mwĩhotoro wa ũhoti. Na nĩ tũgũthoma arĩa manaheo manto ya mwĩhotoro wa njohero wa ũhoti nĩ anyinyi mũno okorwo ndũrĩ wamenya. Na nĩ tũkũmenya kĩnĩkĩ gĩatũmire Johana gũtuĩke nĩ aheo. Na nĩ Johana Mũbatithania ahetwo mwĩhotoro wa ũhoti nĩkĩ wa kũhunjia nĩkĩ nari na manto ya ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarigaga Johana angĩkua gĩkuũ kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na gĩkuũ kĩhũthũ ekorokoro-inĩ. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Mwĩhotoro wa ũhoti ndũrĩ ũtiganu na mũthĩgi. Ti andũ aingĩ manengeragwo mwĩhotoro wa ũhoti matarĩ anengere mũthĩgi. No nengeragwo arũme. Atumia Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Atumia makinyagio level-inĩ ya kũhunjia na kũrutana. Na koni raigua ta wĩna hinya wa kuoya boy. Nĩ ũkũmenya ũrutani nĩ ũrĩ. Hallelujah. Dika nĩ tũratwarana. Dika nĩ tũratwarana. He mũndũ watũririe rita rĩa mbere tene mũno tũrĩ o kanitha-inĩ Zimmerman. Agĩtũria atĩrĩrĩ, hũthĩra rĩtwa rĩrĩ rĩanyu rĩa Theophilus nduka-inĩ ĩno yakwa na mbucĩrĩ-inĩ ĩno yakwa. Ngĩmwĩra rĩtwa rĩa itherũ. Wa mbere warĩ hũthĩra hahatikaiywo. To nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti. Na nĩ rĩtwa rĩrekagĩrĩria presence ya Ngai. No ngĩtĩĩa rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ na ũhoti rĩheanĩtwo nĩ Ngai. Andũ nĩ mataũkagwo maũndũ na njĩra nyingĩ. Ta ũtarora rĩtwa ta Ikabodu. Ũnene nĩ weka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ nginya ũthamaki wathiranĩra no thĩnjĩri. Kwa Eli gĩkuũ gĩkĩoneka agwĩte na ngara na agathira na ũhoro wake ũgathira. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩtigĩra ndagĩkirie atĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrĩithia na mũtungate inyuĩ a karũru gaka kanini. Na karũru gaka kanini nĩko kaheagwo mwĩhotoro wa ũhoti. Na gũtimakanagia kana nĩ tũhĩ kana nĩ tũirĩtu no tũrĩ kũrũnda thĩ. Tarora Daudi akĩheo mwĩhotoro wa ũhoti na akaheo kahiga kaigana. Ona tiga nĩ harĩa tũĩ nĩ kiugo kĩa Ngai tũngĩkiuga macio nĩ matharau. Kũraga mũrũi wa mbara na kahiga tondũ wa mwĩhotoro wa ũhoti ũrĩa arĩithagia naguo mbũri cia Jesii. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhotoro wa ũhoti ndũtoragio nĩ mbara. Ta rĩu tene Gĩkũyũ-inĩ gwatuĩkaga mũtumia ng'aniarĩ nĩ eyohire mũthiori, ndarĩaga na ndanyuaga, akiuga ngũrĩmia. Na ici ciana igatuĩka mandagĩtarĩ. Akarĩmia ciringi 10 mũthenya agathomithia ciana ehotorete mũthiori atĩ ndarahũta. Na angĩ meyohaga mũthiori wa cuka. Ũngĩgĩkora mamu wanyu nĩ arĩmaga mũgũnda kuma Kĩanda nginya rũgongo na inyuĩ mũtirĩmaga ona mũrĩ erĩ ona mũrĩ atano. Akĩgeria nginya kũmũthomithia. Ũkoraga indo iria ciĩ kũu mũciĩ ona ti mũthuri waciethire nĩ mũtumia. Tondũ ehotorire mũthiori na mũciĩ wake. Akiuga nĩ tatomboa. Nake akĩheo ũhoti wa kwĩyoha mũthiori wa kũrera ciana. Ũmũthĩ ũyũ aikaraga ũguo agĩthondekwo ndwara na ndarĩ ndwara nĩ cioimire nĩ gũkũra. Ona igĩkũrĩrĩra ingĩ gũkũ ũguo ndĩmenyaga mũndũ akũra kwĩ mathĩna maingĩ monekaga.
ndwara ici nĩ ciumagĩrĩra ingĩ na gũkũ thĩinĩ kona mũndũ ena nyama ĩngĩ ĩrakũra. Haleluya. Mĩthiũri nĩ mĩthemba mĩingĩ ĩrĩa andũ manehotora. Haleluya. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Bwana asifiwe sana. Kũruta igongona ũrĩa Ngai ekwenda nĩ mũndũ ũhetwo manto ya ũthĩnjĩri na magongona, na nĩo metagwo covenant preachers. Andũ ete nĩ Ngai na matimakaga, mahana gĩthiro wa Waithĩra. Ngai itũ nĩ mwĩhokeku na matiĩgũmagĩra maũndũ. Oguo noguo nawe maitũguo na thoguo mategũmĩire maũndũ magĩkũrera na ũgĩtuĩka mũndũ kũrĩ, tondũ maitũ nĩehotorire mũthiũri. Ikaragai mwĩhotorete. Ũtheri nĩ waki, nĩ wa kũmũrĩkaga kũrĩa kwĩ nduma. Arĩ na Ithe witũ tũrehotora mũthiũri nĩ tondũ wa ikuũ ici. Tũrehotora mũthiũri tũmũrĩkĩre ciana citũ njĩra, tũmũrĩkĩre mĩciĩ ĩrĩa gũtũbuata njĩra. Na Ngai ona thũ citũ iria cianarũgama na wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Wĩra ũrĩa marutĩte ndũkwagĩrwo kĩene nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrateng'era kana nĩ tũranyita ariũ na Ithe witũ tũkinyĩte ha. Nĩ kũrĩ andũ mũkageria gwetha woro-inĩ ĩno mwage, na kũrĩ andũ mũtakona ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ akaruru gaka kanini no matũ mao matiendire gũthikĩrĩria Ngai, mendire gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ. Na mwĩhotoro ũrĩa warĩ wao warĩ wa beginners. Tarĩu ũkiuma Amerika kana ume UK kana ume Germany, ngweterere airport ũtuĩke nĩ ndĩragĩ kũgĩra ũmũthĩ, ngwĩre twambe tũke mũciĩ kuga Kenya Beth Nyoni aciari, tondũ nĩ ũtuĩte matua he kũrĩa ũrathiĩ. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũraragĩrĩra itindo-inĩ iria itaragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona igua mũndũ akiuga nĩ ndĩrenda gũkinya mũciĩ nyambe hurũke, na tareke ngwĩre no gũkorwo kũu ũikaragĩra gĩtĩ gĩa fiber kĩragwĩka massage, waikarĩra ũkaigua kĩahoboka, wetirani ũguo kaigua gĩkũnyita gũkũ ũguo, no kwanyu mũikaragĩra mbaũ, na mbaũ icio nĩcio ũrenda gũthiĩ gũikarĩra, tondũ wĩna muoroto na wĩna kĩhumo harĩa ũrathiĩ. Ndũrakenio gĩtĩ kĩrĩa kĩragũkenia nĩ kĩrĩa gĩ gwaku, no watua nĩ kũinũka mũciĩ. Ona gwakorwo mamu wanyu arĩte gakũnia hau na gwaku ũigaga kapeti, gakũnia ka makongo gakwĩringa nĩyo mĩgeka yana gũkũ icagi-inĩ, mwoka gũkũ nĩ mũkona nĩ kũrĩ tũmĩgeka twa makũnia ma makongo, kau nĩko wĩriragĩria gũthiĩ kũringaringithia magũrũ, tondũ nĩ ũtuĩte matua na nĩ ũramenya kũrĩa nĩ kuo mũciĩ. Na ndũngĩthiĩ kwa neighbor kũu kwaragwo red carpet, ona rĩo aya nĩ ũrokire na ndũnagĩũka gũtũgeithia, ndĩrambire kũgeithia mami witũ na baba witũ kana rĩngĩ ona mũkorano na neighbor. Mwathani Ngai witũ arogoca. Nĩ kũinũka ndainũka, ndũkahane o gĩata twa njata. Njata ya morĩra maingĩrire kwa Herode magĩcababisha gĩkuũ gĩa tũhĩĩ. Ngai arotũteithia mũno.
ndukanakerure mwana wa mutho kana mwana wa uri tua matu mwihotoro waku ni refu iriku niwe uwi ni kuri mihotoro itatoragio ni bara na tikuga ndigakue no igakua no ni kuhuruka na kero hwako igai niguo mahuruke mawira mao maritu kigo kiu ni hari mundu wa gicokerire ndikan last week akijira athia guthoma handu hau akamaka thiini wa kuguririo aigua roho age confirm geku no acokaririkana ni atariirio na akirutwo akahumuka muthuri cenjiria turaga humukaga agithoma ibuku riu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Mwihotoro waku nĩ refu ĩrĩkũ? Wako wĩ mwihotoro-inĩ wa white belt, black belt, red belt, wewe ndio utajijua. Kama uko black belt kuja tupelekane ni karuru kanini totia ndothe magikinyaga refu-inĩ ya gũkorwo makĩrĩ black belt. Bwana asifiwe sana. Ni kuri taekwondo, ni kuri karate na ene ithu tuiga karate na judo kana ni kwari ni tukiri twakimire thukuru tene ari na rithe witu mwathani Ngai witũ rogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ari na rithe witu na Ngai witũ amũhotanire. Mwihotoro waku ni refu ĩrĩkũ? Mwihotoro waku ni refu ĩrĩkũ? Tondu ni wero wihotore na wikaraga wihotorete ri urikaraga ukimakamakagia ni itho na wina self defense ya kiugo kia Ngai. Urikaraga ukimakagio ni itho na we ni uhetwo musifi wa uhoti, musifi wa uhotani. Itajiragia atiriri ni munabii uriku wa Ngai werirwo agathike musifi ihiga-ini na nituthomete uhoro ucio o haha no gikenia andu muno uhoro ucio andu makiunyita muno na Ngai amurathime. Tajira itu athomete ibuku ririku ucio niwe no musifi na gicoka akirwo tinye ho hindi ingi uyu wetagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. He munabii wa Ngai watungatirwo na musifi ni Ngai akirwo musifi nerirwo athia uige ha rwaro-ini rwa ihiga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Andu akwa ni ndona ni mokira ri mwathani Ngai amurathime. Hey, inyuĩ ti Isaia ni Jeremia ni Jeremia cigana twathomete. Hallelujah. Ngai witũ aromuririkana na Ngai witũ aromuhotanira. Musifi wa uhoti as a man woe ta mũndũrũme. Musifi wa uhoti ndubatie kuoyo ni arume aria menyitaga njohero ta kame kurumu niguo Jeremia oigite. Kama we ni mwanaume kama mwanaume na ndugatuĩke wa gũtinda ũgĩterebwo andu. Ngai witũ nĩ Ngai ko tarĩ matua wĩtuagĩra we ndũrĩ ũndũ ũngĩdecide no ũdecideirwo, ndũrĩ ũndũ ũngĩiguĩra no ũiguĩrĩirwo. Hallelujah. Ngai arotũteithia mũno. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega nĩ Jeremia lati Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũtoranĩrie mũno. Jeremia 13. Ũhoro ũyũ wa mwĩhotoro
uyu turero tuikarage twihotorete ni kiugo kia Ngai ni uhoti wa Ngai uri uri hinya ni utugi wa Ngai uri uri hinya ni wihokeku wa Ngai uri uri hoti matawa maitu ari na ri ithe ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tutikareke mahore ndugakuhiririe thu itikae kuhoria tawa waku tondu twi thiini wa hema na tuigire thiini wa hema na ngikwirwo tigage kuga ndi haha nja ya hema ikira thiini wa hema ona riu no gukwanirira na njuge tondu na kuja kurahingiriria ndore mena mangu na kuja kurahingiriria ndore mena waganu nja ya hema kurahingiriria ndore matumiranitie ngono na Ngai kurahingiririo madefo worshiper kurahingiriria ndore matoe Ngai na ni ugwitikia tondu hama ni ukugeria kugo hingurirwo nyororo ingire no naguo riri no tugi wa Ngai ndwireka uingire thiini Ngai arotuteithia Ngai witu aroturirikana muno Bwana asifiwe sana tawa waku uhana atia Paulo ni alitie uhoro wa tawa akaringithania tawa na maitho tareke twambe twarie uhoro wa ngoro iyo yaku na twarie uhoro wa ngoro ino yakwa ndika ni thia kundu kaigua andu makiuga atiri na ng'anie ngoro njuru na no mutungatiri na ng'anie ngoro njega ucio ni mutungatiri biu mwalimu ucio na ngoro nditu igoro yaku andu me describe atia ngoro yaku andu mamioe atia tawa wa ngoro yaku hana atia ni hari munabii wa Ngai wetagwo Elijah ngoro ya Elijah ni yendete muno ona kuhinde thire kuhoya kira Ngai urikana ni no ni ndigarite na andu ani maranjetha manjurage Bwana asifiwe sana tareke turore mundu gwitwo nabii Samueli nabii Samueli na ngoro yake yenda undu ndio igucenjia nginya agakumagwo ni Ngai we uguturo kayagira uguteithanagirira Saulu nginya ri tondu yanyita ndirahota kurekia Bwana asifiwe sana ni ngoro iranyita ndirahota kurekia toka thiini wa kirikaniro-ini kieru woe mundu gwitwo muroitho itu gwitwo Petro ndamakaga rucini agakana Jesu utungata wa Petro ni ugenagia muno ni ndikumuhitha utungata wa Petro na muroitho itu Paulo ni ugenagia muno hwaini ena rugio hau agitinia andu matu na ni muonoku Bwana asifiwe sana ndenda turore ngoro ni ngoro ici turarora tawa waku wa ngoro hana atia ndino igatwike uru turi urutanini akuma nginya mwathi wake Petro mwathani maundu macio matikana gukore ori haiya
Jesu akamenya eno nĩ daimono tondũ rĩrĩ ũnabii ũrĩa waranĩtwo nĩ Isaia na Jeremia no nginya ũhinge. Akamwĩra coka thutha wakwa Saitani nĩ ũndũ wĩ ũrĩ mũhĩkithie. Nĩ ngoro ndiũĩ we ngoro yaku ihana atĩa ũtungata-inĩ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũhĩahĩaga nĩ gwĩka wega. Ndiũĩ kana nĩ ũhĩahĩaga nĩ kũrũĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Tawa wa ngoro yaku ũtariĩ atĩa. Kana we ũtũrĩte ona ũhoro wa gũthinĩkania. Nĩ wohagĩra we, nĩ wohanagĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrekagia maũndũ marĩa ũtũraga ũkuĩte. Paulo ararenga gũtũ na akarekia ona agatua tiwe. Mwathani Ngai witũ aragocwo mũno. Ngũkwĩga kana gatatũ na akarekia ũndũ ũcio. Ũcio nĩ ũtungata ũrĩa tũrabatara mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ono ũngĩthinĩkania ndũkanathinĩkanie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngoro yaku nĩ ĩrabatara ũtheri mahinda marĩ mothe. Nĩ harĩ message ndũmĩirwo ũmũthĩ ya ĩno ũhoro-inĩ ũyũ tũrĩ wa ciana. Mũtumia ũmwe anjĩra nĩ ngwenda ũndirikanĩre mwanake wakwa. Tondũ ciana igĩrĩ ndĩ mwanake na mũirĩtu. No mwanake wakwa aracenjirie ena mĩaka 35. Ndaranyua njohi maica make rĩu nĩ aranyua. Maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ marĩa angĩekire mũnyinyi. Rĩu kũnjũragia atĩrĩ mũciari ũcio nĩkĩ kĩu rĩu. Tondũ harĩ njĩra akinyire njuge ciana ciakwa Ngai no ndathimĩte na ciana njega, mwanake wakwa nĩ agarũrũka. Mwanake ũcio nĩ agarũrũka na nĩ acenjia. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa anyandĩkĩire ariũ na arĩ ithe witũ, rekei ndĩmwĩre ndamathia wĩra-inĩ. Ndamathia wĩra-inĩ. Maũndũ mangĩ na tũtingĩtinda tũgĩkĩgweta haha tondũ maũndũ me magigi. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ eharĩirie kũnina rũciũ rwa ũtungata wa Ngai. Saitani nĩ eharĩirie kũnũha rũrũ na karũrũ gaka ti kanene arĩ na ithe witũ. Na ithuĩ karũrũ gaka kanini ga gũthaithana, rekei tũthaithanĩre karũrũ gaka kanini gaka korotetwo nĩ Saitani. Na nĩ ndamwĩra nĩ iheirwo revelation ya igũrũ mũno atĩ to aya tu marakua physical death. Reke tũhoere kinya na arĩa marakua makuĩte spiritual death tondũ mekuo. Arĩa makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho ariũ na arĩ ithe witũ. Tarora mwariguo kana nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Nĩ inukaga na bangi, nĩ inukaga na njohi, nĩ inukaga mũrĩmu. Nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Mwariguo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Mũrũguo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Mũthuriguo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Mũtumia waku nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Mũtumia waku nĩ wa kĩmbĩmbĩ, nĩ wa njũngũ. Mũthuri waku nĩ wa kĩmbĩmbĩ, nĩ wa njũngũ, nĩ wa rũthũũro, nĩ wa rũmena. Ikuũ cia kĩroho nĩ ikuĩtwo mĩciĩ-inĩ itũ arĩ na ithe witũ. Na rekei tũthare kĩrĩa tũkũhota gũthara tũthare. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩciragia ciana icio ciaku nĩ njega mũno. Menyerera itigakorwo nĩ ikuĩte gĩkuũ cia kĩroho gĩa kĩroho nĩ gũkwĩhitha makwĩhithaga.
to gikuo gia kiroho ni kihithanagirwo mwana ndangĩnyua bangi kana ndawa cia kũrebia akuite gikuo gia kiroho age gũkwĩhitha tondũ nĩramenya ti wega nĩramenya nĩ gũkua akuite gikuo gia kiroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũũra-inĩ anake nĩ makuĩte gikuo gia kiroho, bũrũri-inĩ anake na airĩtu nĩ makuĩte gikuo gia kiroho. Arahukai arĩ na Ithe witũ, tũregana na ikuũ ici cierĩ, spiritual death and physical death, premature death. Na tũtirĩ tũrakinya climax yayo. Haha nĩ gũkũharĩrĩria ndĩrakũharĩrĩria ũguo ũmenye ici nĩ paragraph nyinyi mũno na hũthũ mũno, nĩ appetizer. Nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ ũcio mũno o tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 tondũ nĩ ithuĩ tũrakarĩtie Ngai. Nĩ kuna tunĩte watho wa Ngai tũkamũkararia, nĩ kwagana twaganĩte tũkaigĩra Ngai gĩtĩo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tawa waku ũhana atĩa? Ngoro yaku iramũrĩka kĩ? Tawa waku ũramũrĩka kĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tawa waku ũramũrĩka kĩ? Nĩkĩ kĩu kĩ ngoro-inĩ yaku? Nĩkĩ gĩkĩ ũtitikanĩtie? Ndũige mĩrigo thĩ ũhote gũthiĩ rũgendo. Brother, sister, mĩrigo ĩrĩa ũrarĩ nayo nĩ ũrahotete kũmĩkua nĩgetha njũke ngũigĩrĩre ũngĩ, nĩgetha ũke ũigĩrĩrwo ũngĩ. Tawa waku rĩ ũramũrĩka kũ? Ngoro yaku ĩrathugunda atĩa? Matua maku nĩ ũhotaga gwĩtuĩra matua we? Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki? Na watua gũtuĩka njamba, ũtuĩke njamba ki? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 40. Ngũria tũgũthoma haha tũkĩrũgarũgaga nĩgetha ũhote kũnyitithania wega. Ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo Mũrũ wa Mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa mũtegereirie. Nĩũĩ ndĩreririe andũ angĩ na marona ta ndoiga ũũru. Ndĩrera andũ mũtuaga nĩ mũĩ rĩrĩa Jesũ egũka. Nikio mĩikire yanyu ya maũndũ mũrona ta agoka rũciũ thaa 8. No mweterere thaa 8 oke thaa 2 cia rũcinĩ. Jesũ ndoĩkaine ihinda rĩake rĩa gũcoka. No Ithe Ngai nĩoĩ. Ona araika arĩa marĩ igũrũ matiũĩ. Ikaragai mwĩharĩirie arĩ na Ithe witũ. Na tũkwĩharĩria atĩa rũciaro rwitũ rũgĩtunyagwo muoyo? Israeli matiatigire ciana, makũrire hamwe na ciana ciao. Makũrire hamwe na anake ao na airĩtu ao. Nĩ ihinda rĩa gũkũra hamwe na generation itũ. Na tũikare twĩharĩirie. Ũngĩthoma raini wengĩa 39 atĩ mwene nyũmba angĩamenyire thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩ angĩikarĩte eharĩirie. No tũtiramenya mũthenya kana thaa, ndagĩka, no thĩ ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ ĩratua tayo wĩ Jesũ agoka mande. Nĩkĩo ũrona mũndũ areka ũrĩa ekwenda na ũrĩa ũngĩ ageka ũrĩa ekwenda. Reke ngũthomere kamũra-inĩ ga 39. No rĩrĩ, na ũyũ nĩ mũgendi wa 39 ũkanyitaga mũno.
no riri menya yu ati korwo mwene nyumba ni amenyaga thaa iria muici eguka ni angiakorirwo eiguite na ndareke nyumba yake yenjwo. Nyumba yenjwo ni yathuka okorera ri koroge ndiakimomoka ruciaro rwitũ ni ruthukie, ciana citũ ni thukie, anake itũ ni athukie, airitu itũ ni athukie, ariũ na arĩa ithe witũ ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa mũtegereirie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Reke ngũthomere raini ya 49 nigetha tuthiĩ na mbere no ũrĩa Ngai witũ tũharĩrĩirie. Njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na haha ũthikĩrĩrie mũno, no rĩrĩ ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio. Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere 50 na 51 na 52. No rĩrĩ ndĩna ũbatithio ndibatithio naguo na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩrio atĩa ũgĩgakinya. Kora thaka no batithio ũyũ wa gwĩtwo Archbishop, kora thaka no batithio ũcio wĩnaguo wa gwĩtwo Bishop kana Pastor. Akĩrĩ ũbatithio wa gũtũhatĩrĩria na tondũ mwaki nĩ mwakie ni gũkorwo na hunjia ku 5 erĩ magũkararie na magũkararie biũ. Bwana asifiwe sana. Ni gũkorwo na shirika ku 5 atatũ magũkararie na magũkararie biũ. Ni ũrathi ũrahinga ona makanitha-inĩ. Reke ngũthomere no rĩrĩ anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ, ngũmwĩra atĩrĩ tiguo no makĩria nĩ nduĩkano. Nĩ Jesũ nĩ nduĩkano Mwathani. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa nduĩkano ĩno ya mwĩrĩ na thakame. Ngona ti itherũ kwĩna nduĩkano ihithĩte mũno andũ mataramĩtaũkwo. Ciana igĩtigana na maithe na igatigana piũ igathiĩ ũkiri-inĩ. Maithe magĩtigana na ciana na tigũtigana ta prodigal son ũrĩa warĩtie ũhoro wake no ibuku rĩrĩ rĩa Luka. Bwana asifiwe sana. Nduĩkano ĩkagĩa ho, ndigano ĩkagĩa ho ya gĩkuũ tĩ ndũkona mwana ũcio rĩngĩ. Nĩ mbara ĩrĩa ĩkuo na mwaki ũrĩa ũrĩ kuo thĩ, ti njũkĩte gũikia mwaki thĩ. Na tondũ nĩ ũrĩkĩtie gwakio rĩ, ũndũ ũrĩa ngĩetereirio kĩrĩ ũrĩkũ? Nĩ harĩ no batithio ndĩbatithio naguo, no ũndũ ũcio nĩ ũrĩhatagĩrĩria mũno, nĩ ũrĩhinyagĩrĩria mũno ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ, ngũmwĩra atĩrĩ tiguo no makĩria nĩ nduĩkano. Nĩ aciari aigana ũmũthĩ ũyũ mararĩra hagĩte na nduĩkano gatagatĩ-inĩ kao na anake ao na airĩtu ao? Nĩ mĩciĩ igana yathikirwo aciari marĩ anyinyi? Nduĩkano ĩno nĩ ũramĩtaũkwo. Rekei tũtige kũmĩrora ya kĩbamĩrĩ, na rekei tũtige kũrora nduĩkano ya rũmena. Nĩ harĩ na nduĩkano ya gũthira ĩreketio thĩ. No ĩreketio nĩ mwene ũhoti na mwene hinya nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Nĩ anake aigana ũmũthĩ ũyũ me rehab magatigithũkanio na mĩciĩ yao nĩ tondũ wa waganu wa ũrebi.
nire tuigana meri habu magatigithukanira misio hakage ndui kanonene ni tondu wa waganu ni tondu wa kuinamirira ndamathi iria yori ni tondu wa kuinamirira ndaimono eno uyu Ngai arotuteithia tareke gucokerera ringi ya 49 hihi waga gutaukwo ona wega kungira tondu ni kwaraniria turaraniria njukite guikia mwaki thi no riri gucoka kwenda ki ungikorwo ni urikitie gwakio niki gugicoka kwenda tarora njukite guikia mwaki thi no riri gucoka kwenda ki ungikorwo ni urikitie gwakio riu ni gwikatia ni ati ongidigitie angikorwo ni ndathika mwanake wako ni ndathika muiritu wako niki kiegathi angikorwo ni ndathika muciari wako. Bwana asifiwe sana. Miaki iria yakitio ina ruo ari na riithe witu ni miaki ina ruo na miaki ina thina no ni tondu wa mawihia na mawagano maitu. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana manerorera aciari atumia magithikwo na aciari arume magithikwo mahugukaneire baba ndarendaga kuona mami ndarendaga kuona baba ni ndwikano ni mwaki wakitio ukurorera andu. Bwana asifiwe sana. Ni hari muthuri umwe wa Githunguri nitoragia mutumia wake akirwarite mutumia rwarire hanini gwituka ni agena TB ndino werire muthuri ucio mutumia ni agukwa kihikania hwaini ucio akomete thirikari ori akiwa ni ndrona gatote gukira ni mwaki thi wa guturithania mundu na uria ungi na mario ho no muthuri tiate. Bwana asifiwe sana. Erwo ihe ni ndakihonia kimwira ihe ni ukurwara ringi ndwikano irariho ya muthuri na mutumia ni ndete twacira-ini kau no ni karito tondu raciriria muciari. Bwana asifiwe sana. Hari ungi mwanake wake aramureheire iritu atatu aramwira we mamithurira tondu no acingo matha na mendo muno na nyina mahoyaga hamwe no riu mamwe waracoka na thutha aranjuria ni undu wa kawaida tondu riu othe tatu ni akeri. Bwana asifiwe. Kwina thina riu karibu ri ukurora uria muraigu maguru ma mbere kana ukurora uria muraigu maguru ma thutha kana ukurora atia niki ukurora riu arajira ni atukanirwo ni murio na matu wakue ngoro ariga ndaigua kumwamuka na mwamuka ni athira ari na rindi tu ni kuri na thina mutumia ucio aririra wabici akirira ta mathaa meri na mimi hea mundu time kiriro riu ni atia dinanyita ni uruna mwanake ucio wakwa tenomo. Bwana asifiwe sana. Haiya tondu kwina mwaki wakitio thi waruo ciana ni iraiguithia ciari ruo aciari ni maraiguithia ciana ruo ule ciana ruo ruhana ate mam sinajua wakati wangu umefika wa kuoa wote nimewa invite watakam sasa wewe ndio utachagua wewe ndio unajua ni nani unataka msirishi date. By the way it's very painful ni mwaki ajira karaigwa anogete gukuguo balwini araigwa igia kana mwaki araigwa inogete tuhata kuikara thene kuhoma wote ni wangu lakini sasa mwenye utachagua ndiye nitachukua. Sawa madhe najua na kuheshimu ndugu kikate ni aje mama si unajua na kuheshimu. Sasa mimi niliona we
ndirakuhe uhoro wa ciumia ithatu na itari thiru. Mutumia ucio aririre ni handu ha guturwo ni maitho ngiturwo ni matu, ni kuigua maithori mageitika, kigua ruo. Na wahota kuona tareke inde mwire, wahota kuona mundu aikarite hau guo tuking'ung'ua na wabici tukiaria, to ni heaga mundu matu biu. Ngai ni andeithĩtie na gũkirĩrĩria. Wĩcirie makaũndũ karĩa ndĩrerwo rĩ, nĩ gagwĩkĩra kanitha hinya atĩ Philip akiuga atĩrĩrĩ, woi nĩguo bishop. Wĩcirie ndĩrerwo atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ wĩkĩre hinya. Tikio mangĩ nĩ maũndũ ũiguaga ukaigua nawe to kwambororoka ati mwenye utachagua ndiye nitapeleka nita. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai, tondu mwaki ni mwaki. Na tikuga ni kolera uru ari na leithe witũ aciari matirerete uru, mutirerete uru. Tikuga ciana ici tirutĩtwo mĩtugo nĩ ndute mĩtugo, ni thomithie ona ũrakĩigua na gĩtĩo na nyina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai no atũheaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai no atũhotanagĩra, na ndakwĩrire wĩ mũtungatĩri etagĩrĩra ũthecwo na itimũ riumanĩre haha. Hoke mundu mutemene kanyui karwara gaka. Bishop niombe hii kidole, nilienda kukata makucha na wembe nikajikata, wale makaito ole turaga muoyo honia kiara giki no were yaku ni itimu riguthecete. Uthecetwo muguo kagerera haha ukoimira na mwena uyu ungi, hagoka mundu wathecwo ni cindano agituma nguo. Bishop nikumbuke na maombi juu, sijui kama hii sindano iko na tetanus, na kuomba tafadhali niombe juu nimejidunga na hii sindano imemwaga damu matata tatu. Ugakimhoera tondu riu witikio wake wiha nowe ni muguo huritwo wiruo muno, na ndungimwira mborute muguo uyu uthecete hivi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga hĩndĩ ndarorire korona gũgĩũka mũndũ watemwo nĩ banga. Ũndũ ũcio warutire maũndũ manene mũno, na akĩhũrĩra thimũ akĩngia akĩmenya ũyũ nĩ gũkua arakua. Ndoimire ngĩkororaga, agĩthiĩ akĩnjĩra ni hii kidole nimekatwa na nikashonwa digi 3. Sasa nikaona lazima nipitie kwa madhabahu. Damu yangu imemwagika chini, nowe ni guthira urathira. Wakimwamba hautaisha ndo guthira. Ngai ni egũkũhonia na mwĩra ũguo akahona na ũhoro ũcio ũgathira. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Tondu kuma riu ni kurikoragwo andu 5 a nyumba imwe matuikanite. Maandiko thiini wa Luka 12 line ya 52. Atatu magakararia eri, nao eri makararia atatu. Uguo niguo maandiko maroiga. Nao magakorwo matuikanite ũ, muthuri na mũriũ, ona mũriũ na ithe, ningĩ mutumia na mwari, ona mũirĩtu na nyina, na ningĩ nyaciara na mutumia wa mũriũ, ningĩ mutumia wa mũriũ na nyaciara we. Nake akĩra andũ a kĩrĩndĩ nao atĩrĩ, rĩrĩa muonaga itu rĩkĩambata riumĩte na kũrĩa ithũĩro, hĩndĩ ũmuoga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa mbura, na gũgatuĩka ũguo. 55. Na rĩrĩa muonaga rũhuho rũkĩhurutana rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene, na gũgatuĩka ũguo. Inyuĩ hinga ici
nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ. No rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Ũhoro wa ihinda rĩrĩ mwaga gũkũrana nĩkĩ? Ũhoro wa ndamathia rĩ na mũhũhũtũko na mũhahĩrĩ mwaga gũkũrana nĩkĩ? No nĩ ũkũranaga hĩndĩ ya bũthi na hĩndĩ ya ng'aragu. Nĩ ũkũranaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha. Nĩ ũkũranaga rĩrĩa ũrugarĩ wĩ mũhiũ na rĩrĩa ũrugarĩ wĩ mũhehu. Nĩ ũkũranaga. No ũhoro wa ihinda rĩrĩ ndũrakũrana. Kaĩ ũkĩrĩtwo nĩ nyoni iria ciĩtagwo mũrwaru na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka iria ikũranaga mahinda macio ma gũthĩ. Ndũngĩhota gwĩtuĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ndũngĩhota gwĩtuĩrĩria kĩrĩra. No nginya ũtuĩrĩrwo kĩrĩra nĩ mũndũ. Kahe mũndũ ũhete wĩra wa gũtuĩrĩria mũndũ fulani ũrĩa hana na ũrĩa ikaraga nigetha akũrehere riboti nigetha ũhote gũtua matua. Nĩ ũndũ ũcio rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia kũrĩ mũnene mũkĩrĩ njĩra nake geria mũno kũiguana nake ndakae gũgũtwara kũrĩ mũtuanĩri cira nake akũneane kwĩ mwĩtanĩria nake mwĩtanĩria agũikie korokoro-inĩ. Ngũkwĩra atĩrĩ ndũrĩ hingo ũkoima ho ũtarĩhĩte thirĩ ũcio wothe ũkaũnina biũ. Rekei tuge amen. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno. Ti-itherũ tũrĩ akarũrũ kanini. Ona tũkĩaria ũhoro wa premature death, spiritual death, physical death, tũtingĩiguĩka. Tũtingĩmenyeka. No igũrũ nĩ rĩtũĩ. Nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa andũ arĩa makuĩte ikuũ cia kĩroho. No nĩ warĩtie no kaguũtarie no nĩ warĩtie no kaguũria maũndũ maya. Thengiũ Ngai tondũ tũhithĩte ndundu ũndũ-inĩ ũyũ. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wanake na airĩtu ona ciana cia ngenge cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Twarũgama cia tũirĩtu. Twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩna mbeũ njĩthĩ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tiga gũtũrekereria moko-inĩ ma thũ Ngai. Tiga gũtũneana moko-inĩ ma ikundi iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Tiga gũtũneana moko-inĩ ma ageri ngero. Tiga gũtũneana gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara. Ndũkareke tũthire mũthĩithi mwega. Ndũkareke ciana citũ ithire we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Andũ maciarĩte ciana cia mũmwe na no iramagereria ruo-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Angĩ nĩ gũtigwo matigĩtwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Mũndũ agatigwo e wiki. Mũciari ũngĩ agatigwo atarĩ mwana. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno tondũ nĩ gũtũhotanĩra. Tweiga moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũigua tha. Nĩ tondũ wa ikuũ ici. Nĩ tũhũmĩte. Nĩ twathomire maandĩko kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ti ihinda no rĩgũkinya tũtagararage ciimba. Nĩho tũrorete Jehova. Gũtirĩ mũthenya matũũra matarathikanwo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti tũrũĩrĩre. Niherete mawĩhia na mawaganu makwa. Niherete mawĩhia ma kĩgongona gĩkĩ. Niherete mawĩhia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũririkane Ngai. Nĩ tũkũgerera ruo-inĩ na nĩ tũkũgerera thĩna-inĩ. No tũhe ngoro ya kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria. Nigetha ũtũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ tũgũthara mĩoyo ya anake aya. Nĩ tũgũthara mĩoyo ya airĩtu aya ona mbeũ njĩthĩ. Mĩciĩ ĩno ya andũ ethĩ no tũkũmĩthara. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga wĩ Ngai ũhotanaga. Reke twĩhotore mwĩhotoro wa ũhoti. Tuikare twĩhotorete na matawa maitũ magĩakanaga. Jesu tũhotithie. Rekereria hinya na ũhoti. Twĩhotore mwĩhotoro ũrĩa wĩ wako. Nĩ tũgũteng'erania na thũ ĩno. Nĩ tũgũteng'erania na ũũru ũyũ.
ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Tuhotithie twi thiku ya keri uhoro-ini wa kuregana na premature death, uhoro-ini wa kuregana na ikuũ cia kiroho thiini wa ritwa ria Jesu. Andu ni marutururitwo kigongona-ini ni ndamathia, andu ni marutururitwo kigongona-ini ni roho wa uiru, andu ni marutururitwo kigongona-ini na kiugo-ini giaku ni tondu wa roho wa ruthuro na rumena. Giki ni gikuũ gia kiroho. Tuteithie Ngai, tuteithie mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tuteithie mũrĩithi ũrĩ tha. Tutuhete wĩra ũyũ nĩ tondũ tũrĩ ega, ũtuhete tu no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, no ndĩ wĩra wa moko maku na nĩ ũhete wĩra waku. Hotithia kũũruta ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi iria thurĩte no kamũra cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao wĩra-inĩ ũyũ. Jehova, me moko-inĩ maku. Arĩa mahũthagĩra paybill namba itũ, namba ciakwa cia thimũ, me moko-inĩ maku. Account namba ya kanitha, me moko-inĩ maku. Arĩa mataranoga na matarairio ngoro nĩ wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mararutire na arĩa mekũruta na arĩa marĩrutaga, me guoko-inĩ gwaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata